no he challenge ĩngĩ tukorwo nayo nĩ wega mũthuri ũcio nĩ agweta mĩaka nĩ yokaga na mũrimũ wĩtagwo gum disease kana mũrimũ wa kĩni, na mũrimũ wa kĩni ũrehagwo nĩ gĩko, na gĩko kĩrehagwo nĩ gũtũra mĩaka yaku yothe. We nĩ ũkinya ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo mũthenya no ndũrĩ wathiĩ kuona ndagĩtarĩ wa magego, na o hĩndĩ yothe wakinya mũcwe ũkĩnia ndagĩka 10 magego maku makomanjĩtie kũgĩa gĩko kĩngĩ kĩerũ. Koguo ũngĩgĩtũra we ũĩ nĩ ũkinya magego no ũmenye gĩko gĩaku gĩũkaga gĩkĩingĩha gũkĩra kĩrĩa ũrakinya. Gĩko kĩu kĩaingĩha gĩthiaga gĩkomĩrĩria harĩa igego-inĩ gĩkanjia gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo tata kana calculus. Tũmahiga ũngĩrora nĩ nyendaga andũ magagĩikara makĩroranaga, ũkarora mũndũ agĩkwarĩria rĩ haha thĩ na kahiga keho kairũ kana ka green kana ka brown, ũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ wena tũirio haha, gakorwo ge kahiga komũ. Kahiga kau ge form hau kĩni-inĩ gatũma kĩni rĩu kĩehehere nako gakaigua nĩ kongererwo space gagathondeka kangĩ, tondũ ndũroka thibitarĩ gũthambio gathiaga gĩkũraga na nĩ komũ kau ndũngĩkaruta na mũkinyi, ona ũngĩtũra ũkinya ona ũngĩgũra mũkinyi wa thitima kau gatiumaga. Kau kendaga atĩrĩrĩ o mwaka ũgoka kwĩ dental surgeon agagũthambia magego na kamacini getagwo ultrasonic scaler, na magego maku matikũgĩa thithi tondũ andũ aingĩ nĩ mathambagio na makagĩa thithi, no nĩ gũthambio mathambagio unprofessionally kana magathambio nĩ mũndũ yes nĩ professional no ndecirĩtie hihi nĩkĩ andũ maugaga nĩ maraigua thithi, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ macini ĩno he setting yayo ĩ igũrũ mũno, ndanyihia setting ĩyo rĩ mũndũ ũcio nĩ egũtiga kũigua thithi. Wathambio nĩ ũgũkora magego maku nĩ mathera no ũgĩkinya mĩaka ĩyo mĩingĩ magego maku marĩ ona hinya nĩ momĩru. Ndauga ũguo nĩkĩ tondũ andũ aingĩ akũrũ nĩ mokaga magatũkora magego mao makĩinainaga mothe na mainaina mũno nĩ rĩimbaga rĩkagĩa abscess, ũgoka tũgakwĩra wĩna kĩndũ gĩtagwo severe periodontitis. Rĩu mũrimũ waku wa kĩni ũrekanĩtie na igego, gũtirĩ igego rĩ hamwe na rĩrĩa rĩngĩ, na ũcio nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩona igego rĩu rĩtingĩthambĩka ũtũire mĩaka 50-60, koguo rĩu gĩko nĩ kĩarĩire igego rĩothe no tũruti rĩu tũgwĩkĩre mangĩ. No angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna magego stable, na athuri akũrũ na atumia akũrũ matige gũkũmunywo magego mao atĩ tondũ nĩ makũra, tondũ nao andũ akũrũ nĩ maronio thĩna, marathiĩ na thĩna wa igego rĩmwe tu na magego make nĩ mega biũ mothe, no ũrĩa wakora nake oĩ rĩu we wĩ mũkũrũ wagĩrĩirwo kũmunywo magego wĩkĩrwo mangĩ. Ũguo nĩ ũru mũno na nĩ unprofessional. Ona ũngĩkorwo na mĩaka 90 na ũraturwo no igego rĩmwe ndwagĩrĩirwo kũmunywo ona igego rĩu rĩmwe, wagĩrĩirwo ũthondekwo na ũtigĩrwo magego maku, tondũ ndagĩtarĩ tiwe kiugo gĩa kũruta magego maku, aca magego maku nĩmo maugaga. Igego rĩ stable rĩtikarutwo, igego rĩrĩa twetĩkĩra rĩrutwo na rĩrutwo nĩ professional, na nĩ ũrĩa weka mathabu ona biũ maũndũ marĩa mothe ingĩgeria haha igego rĩrĩ rĩtingĩhonoka. Ti atĩ no kwendenda atĩ to wĩ mũkũrũ wĩna mĩaka 90 wĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo na magego. Ĩyo nĩ mentality njũru mũno ya quackism kana ya unprofessionalism, atĩ mũndũ akora magego magĩrĩirwo kũmunywo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Shesheni hakuhĩ nawe.